Wĩtagwo tũirio twega o torĩa ngũgwetete nĩ tũgũkorwo twĩna mheshimiwa gavana kuma kũrĩa Nyeri County, mheshimiwa Mutahi wa Kahiga, na nĩarĩkĩtie gũkinya actually ona kinyire gatene na nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ ngwatanĩro nake rũcinĩ rũrũ, na tũtanambĩrĩria mĩario ndĩrenda o gũkũririkania atĩ bengi ya KCB mena kaũndũ marakũharĩrĩria na kaũndũ ga gũkũbanga we mũhũri wa biacara. KCB Mobile Banking rĩu nĩ marakũnengereria ngombo ũngĩhota kũrĩha na ũranengererio ngombo cia raithi cia kuma thikũ ĩmwe. Imagine kaũndũ gaka ũrĩa kangĩgũteithia mũhũri wa biacara, tondũ wendaga handũ ũngĩteng'era woe tũbeca wĩke kaũndũ karĩa ũrenda gwĩka ũcokie tũbeca. Maita maingĩ mbeca icio nĩcio ciagaga. Rĩu haha nĩ ũrarũmbũiyo na ũkarũmbũiyo na njĩra ya mwanya. Ngombo ĩno ya thikũ ĩmwe no ũrĩhe na interest rate ya gĩkĩro kĩa 1.2%, na no kĩoe ngombo ya thikũ mũgwanja, thikũ 14, thikũ 30, ũguo nginyagia mwaka ũmwe, na no woe nginyagia ciringi mirioni ĩmwe. Rĩu ũrĩa ũgwĩka thimũ-inĩ yaku no kũhihinya *522# nĩgetha ũgĩtarĩrio kuma gwa KCB ũrĩa mangĩkorwo magĩgũteithĩrĩria na ngombo cia ũhũri wa biacara. Mheshimiwa Gavana, kwerwo atĩa rũcinĩ rũrũ wĩ mwega? Nĩ kwega mũno mũndũ gwĩtwo Gatonye, Rware gwitũ no heho nyingĩ. Okay. Ũyũ nĩ mweri wa heho wĩtagwo wa Mũgaa, na Rware nĩ gũkĩhehaga toguo. No so far ona gũtuĩka nĩ tũgũkĩaria maũndũ maingĩ, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gwĩkinyia na ũgekinyia gatene tũtiĩrĩgaine, na nĩ njũĩ no mũrakĩrutĩra andũ wĩra. Kaũndũ kangĩ ga kerĩ karĩa ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wako nĩ atĩ Nyeri tũtirĩ twaigua maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩigua kaunti iria ingĩ atĩ gavana nĩ maratitimũrana na MCAs. Kaũndũ gaka tũtirĩ twaigua. Thiri nĩ kĩ hihi? Thank you mũno Gatonye. Nĩ matoguo iga kaunti itũ ya Nyeri ĩkoretwo ĩrĩ kaunti ya thayũ. Wa mbere nĩ twerutire na tũgĩkunya gũtũ, tondũ timu ya mbere yatũrire mbara, na timu ya mbere ĩkĩrũa na gavana wetagwo Nderitu wa Gachagua nginya ĩkĩmũtindĩka agĩthiĩ irima. Koguo nĩ twekunyire gũtũ. Ũndũ wa kerĩ, twakĩrĩkia kuoya thirikari twĩna ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru, Ngai amũhurũkie kũrĩa guothe arĩ, nĩ tuonire nĩ twagĩrĩire kũgĩa na engagement na andũ metagwo MCA, na wĩra ũcio nĩkĩo tũkoragwo tũkĩgayana wĩra na MCAs. Na ũkorwo wanaigua mũndũ wĩtagwo Kĩrũga wa Thuku akĩaria, tũkiuga wĩra nĩ mwega ũnyitanĩirwo na tũkagayana. Onakorwo kĩwatho nĩ ninjagĩrĩire gũkorwo ngĩka maũndũ, for example nĩ ninjagĩrĩire gũthura projects, nĩ ninjagĩrĩire gũcithondeka, ngaheana kamweke ngauga MCA rĩ, inwe itũra rĩmenyagwo nĩ mũrari, niwe ũraraga gwake, niwe ũyũ ũrĩa mabataro. Koguo ngamoria kono kũhoteke mũndũ andehere, ngekĩra a certain amount. For example tũkerana ta rĩu rita rĩrĩ ward yothe kũhe ĩrĩ na million 21. Thiĩ ũikare thĩ na andũ aku mũmenye nĩ atĩa mũngĩka na million icio 20k. Tondũ iria-inĩ rĩa Mathĩra rĩtihana iria-inĩ rĩa Othaya. Koguo MC agakorwo arĩ busy, na ithuĩ tũrĩkorwo tũgagĩtwarithia project icio igekĩka tũrĩ hamwe, na nĩkĩo kwagĩte mbara. Kaũndũ kangĩ mũhotete gwĩka neno riboti ĩrĩa ĩgakũrutwo nĩ atĩ mũrĩ amwe arĩa mahotete kũrĩha pending bills na njĩra nene mũno. Mũhotete atĩa, tondũ maita maingĩ njiguaga counties andũ makiuga kwĩna nditi cia maũndũ maingĩ? Gatome tũkĩoya thirikari ndakorire thirĩ wa mirioni 711. Mirioni 711 ciarĩ mathirĩ maumĩte 2016 na ithuĩ twaingĩrire thirikari 2018. Ona rĩu ũgagĩtara ũkona mũndũ warutire wĩra na mĩaka ĩrĩ ndarĩ arĩhwo, na aruti andũ macontractor magĩraga mbeca bengi, aingĩ ao nĩ kwendio mendagio nĩ bengi. Ngĩgĩra timu yakwa, wa mbere reke mũndũ ekĩrage mũbuto ũrĩa ũramũigana. Ithuĩ twĩna mbeca iria twĩnacio tuka project, na no wega gũkwĩra kũrĩa pending bills ciumaga. Pending bills ciumaga atĩrĩrĩ, mbeca iria tũheagwo cia kuma equitable share nĩ irĩ mũigana wacio, no nĩ iria kũrĩ ingĩ tũrogotaga thĩinĩ wa counties. Koguo ta Nyeri rita rĩrĩ tũnganĩtie 1.4 billion citũ, no ngĩbanga budget rĩ niĩ ndaugĩte ngũngania 800.
wanyita koguo ni project cia kwari ona no gukorona tariu ni tutihetwo mbeca cia June na ndire thire ni ndihete aruti akwa wira ni tondu wa kaundu kaude gagwe handu ha kuova ukaova estimate level regi ukandika ati ukauga ngongania bilioni 2 koguo kaheana project cia bilioni cigana 2 yo ni imwe ya keri mbeca cingiaga kuririswo tariu no turahingire mwaka no cia June tutihetwo icio ni create a pending bill ni tugeragia na ni twageire principle emwe gutire ko interfere ni first come first served uria urarekirie wira mbere ariho mathiete oguo tariu uguo mohinga mwaka mbeca itokite uguo iga cia June uguo ni kugate riu that's nikugatirire riu ni ciathira uhoro cio no muthe mbeca icio ni iguka na ikaririswo July no nuona ciageire kuriha mathiri ma June riu mundu hau no akwame ukore ona counties nyingi itihotete kuriha mishara to say the truth koi mugakora riu ni tondu mbeca icio nicio ingirarihire mushara no ri ithuĩ tugakigeria tukebanga na tukauga uria bururi uremetwo mundu ekire uthime mubuto kuringana na gitambaya kiria wina ki no tiga kwenda maundu manene no nduri na mbeca ciene urugiturage we muriaga nguku na nyama no ni cia mathire ria muicio no na gutigoka wega ni kwerigu haya ni turiaria wega maundu megie Nyeri tondu ni njuyo na tungiambia kwaria maundu megie Nyeri county ni maundu maingi na ni ndakena tondu twi nawe rucini rwa umuthi o hindi iria ndiraigua mirurungano iria kwetwo gitwa agencies atiriwe na rora kuria counties ni ndaigua makiuga ngare tuguthianga county iriku ni ndaigua ngatheti ni cigitariria warora mirurungano eno ya maretwo agencies ni mirurungano ungiuga yari na gitumi kana hatia na gitumi atonye by the way kai bishop atale guku tondu itaendera muigua tutikiambe tumugeithie ndurageithia bishop nigetha askofu witu twambe tumugeithie tumugeithie ya gakunyitogeri thank you muno njuge o ukigua gekaya ni nume na ciana icio citu ire barabara na ni njugete o ringi na ngahurwo muno kuguruka igurukite ciana icio ni ciekirite kiratu gigacihinya na nikio iranegena na uma uria wiho ni ati ni magire guthikiririo uma uria wiho ni twagire kumathikiriria ni tondu ici ti ciana iria wathiaga miaka iriho ugathie duka-ini ukacigurira mubuto ugacirehera ugacira ni ndakurehera umuthi ni uguthie ugure jini ugurire mwana waku wamurehera akurie no kwirire ndirenda jini so this is a new generation twambe tumathikiririe no rimu wao na uge wao ri we no nginya umathikiririe number 2 ni tuthuthurie maundu maria maroiga matarakiuga maundu ma ngoma marauga maundu ungirora na wone ni this is practical riria maroiga mbeca itige kuyuo ri na no turakiona ikiyuo ni uronire muthenya ungi muthuri mugi makiuga wekiraga tha ya 1.5 million agatinirio egoka 900 ri arera ciana icio atia 900 nikina mwana ucio agite fees uri ungi kwao matieregete kuria kuri ungi urauga kiratwekera kia 80,000 ni runi ruoyagwo micii imwe riu koguo ri ona ithuĩ ni turakinyete ni tukinyete level ya kwagira aria matuthurite gitio na tukahana ta turamatahikira ni kuhuna koguo ciana ici citu riria iraumira irageria kuga atiriri inyu andu agima ri either ni mwakunjirwo mutiaragia tondu ta riu ungigithikiriria twarie magatonyeri nduraga tare ni muguruki itura kirima giki giothe no ni negenaga ngiuga munene hari maundu matarathie wega ni unjiguite ona finance billion o ndoigite ndiagiriire tondu ni ndamithuthuritie ni no riu athikiriria andu aria magire gwikwo makiaria ri magakehitha kuguo ciana citu ciena right na nikio riria ciokire gwakwa wabici ni ndaugire ni ndathire na ngeciariria na ngethikiriria mabataro mao na ngicoka ngicemania nao karatina na ngimathikiriria na korone marathikiririo ri mena point na matirauga ona matire na bara marauga we are just turaka uria gatiba yugite magoka magathiururuka magacoka makainuka no riria turambiriirie na ithui kurehe o ukoro uria witu woteti ciana igethiururuka we ugetha mikoro gaikia thiinie uri ungi ageka atia niki uronire kwahitana uragia maundu maria
andũ amwe maragĩtake advantage no ciana ciĩna right. There is something they are saying. Na ndĩraigua gũkĩrwo tondũ gaka nĩ kaũndũ kagwetetwo gũkerwo ona ti matũkũya meho tondũ ciana ici tina gĩtũmi kũrĩa andũ maigaga ona matirĩ mathĩna marĩaga KFC na nĩ makĩragwo maũndũ ta macio ũguo ira ndĩraiguire ti matũkũya meho andũ aya nĩ mbeca maraheo kana nĩ kĩũndũ kiumĩte nja wa bũrũri wa Kenya. Reke njuge atĩrĩrĩ na nĩngwenda mũthamaki aigue nĩ tũrakĩiguire kwerwo ũhoro wa Ford kĩ na kĩrĩ we rĩrĩa arĩ na America githĩ ndathire gũcerera Ford Foundation rĩrĩa erĩgĩte kuo rĩ kũrĩa athire gũcera rĩ githĩ matifandagwo nĩ Ford Foundation. Ford Foundation ĩtũrĩte supportete youth activities ti hĩndĩ yambĩrĩria rĩu rĩ nĩ hĩndĩ tũretha nĩ iremithia tũretha handũ ha confront the real problem na problem ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩwona arerirwo avute cabinet avuta githĩ gũtirahorerire acokia ũmwe wa acio arerirwo avute anake acio no magũcoka barabara tondũ andũ acio nĩo maramaragĩria ũru nĩo maronaga maũndũ marĩa mareka na rĩu tondũ tũrĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩa tuoire thirikari ĩno rĩ gatonye kwanyu nĩkĩ ũngiuga gĩkĩtwo ũngĩrũgamia uge atĩrĩrĩ project ĩno rĩ nĩ wega kũria nĩ ũngĩnjũria rĩ no ngũtware Nyĩrĩ nguonie street light njĩkĩrĩte kabarabara ndĩrathondekire kana tharĩ ndĩrakire kana ithuĩ twĩna mĩaka ĩrĩ budget cigana nĩkĩ twambĩrĩirie gĩkarĩka no wega ũkĩũria kĩũria no kone Nyĩrĩ gũteketwo wanyu gatonye tokone gwĩke kana kwa bishop no anga gũgwĩkwo twĩna kĩrĩgĩrĩro koguo rĩ tuona kwĩna kĩũria kĩrorio nĩ andũ na rĩu rĩrĩa tũĩ atĩ nĩ gũthiĩ tũkĩroraga maũndũ rĩ tũkirakirĩte tũkaigua ningĩ rĩu rĩ handũ wa kũruta wĩra rĩ nĩ Gachagua ararumio rĩu tũkagerigwo twaumire kĩrĩ hiti tũgĩthiĩ kĩrĩ ngarĩ rĩu maũndũ mau so in your view nĩ marakara maũndũ yes they are genuine nĩ genuine nĩ andũ gũtindĩkwo na ngwenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Gatonye ciana ici citũ rĩ nĩwe wa mbere itirugaga ciendaga kũrĩa mĩgate we ũgathiĩ ũkongerera mĩgate ciana ici citũ ithũkũmaga na thimũ ũgathiĩ ũkahutia bundles makwaga kũgũrũka nĩkĩ bundles nĩwe nginya gwaku ũmonaga thimũ-inĩ kila saa ũthiĩte ũkahutia bundles ciao na nĩho mathondekagĩra TikTok ici wonaga nĩo they are content creators hau nĩ marathũkũmĩra nawe nĩ watonyia moko ha rĩu rĩ makwaga kũnegena nĩkĩ matiraria ũhoro wa kahũa ũrĩ waigua barabara makĩaria ũhoro wa kahũa mararia ũhoro wake rĩu makarora na nĩ ũru mũno kwa assume tondũ rĩu twambĩria gwetha iremithia na mũthamaki anokorwo akĩrĩ na intelligence yake no ũma ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtige gwetherera kwa deal with the real problem na nĩ kuga maica nĩ maritũhĩire nginya ciana icio. Angĩkorwo nĩ mabatiĩ gũthikĩrĩrio nĩ njũĩ nĩ wiguĩte maũndũ marĩa mararĩrĩrio ma abductions ona amwe gwatuĩka nĩ magire ta mũrutwo ararĩ wa university nĩaga acoka korwo handũ akuĩte no gwacoka gũkaheo no anga twarwo nĩ maĩ anga ũyũ agũthwo nĩ ngari maũndũ macio ũngĩenda kuga atĩa ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ mũthamaki ngoro-inĩ yake no ũkorwo maũndũ mau ndame ona nĩ atuĩrĩte na akauga publicly abductions na maũndũ mau matigekagwo arĩ gĩthĩgĩtĩ-inĩ no tũgĩte thĩinĩ wa borithi kũrĩ andũ marĩ kuo mareka maũndũ mau we nĩ ũronire mbica-inĩ mũndũ mũgima ena mũcinga akĩratha ciana nĩ ũronire akĩingĩra ngari mũthigari ũcio nĩ ndwĩngĩgirie ke maũndũ mau ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ toko kũrĩ andũ matũraga na matũkũya ndakorwo niĩ nĩ ndũraga njũragia ngona bishop ha rĩu tũtiagĩcemania maandamano-inĩ ngamũrekeria handũ hau koguo abductions icio nĩ irorwo mũno na tũtikambĩrie kũhepa na kuga itirekwo irĩ kuo tondũ ciana citũ nĩ iragĩkoreka ikuĩte na tuge ũguo tiguo no ũbatiĩ gũkuithio mũrigo wa maũndũ ta maya wa mbere Koome ndarakĩambire aragĩthiĩ mũciĩ Koome rĩu ti kuga we nĩ tondũ the back ends Nyĩrĩ ngĩhĩtana rĩ nĩ ndige kwaria ũhoro wa minister neni the back ends at my desk na rĩu hau korwo mũnene nĩ agĩire gũkorwo akĩrora nĩ atĩ thĩna ũyũ wothe nĩwe wagĩire gũ stamp
aige kuguru on the ground na officer wothe arute wira uria agereire kuruta. Okay. Na ciana citu itige reke twarie maborithi wira wayo ni ku protect ti ku harass koguo ni twagereire ku distinguish maundu mau. Ni gatiba yugaga atiriri ungi apply ni urenda gwika maandamano peaceful protest wageire kuheo police protection uthiururuke urekie toria mekire the day one mbere ya ithuĩ tũingĩrie rĩu maũndũ maya mangĩanga tondu uria gwathire ni ati andu amwe mambĩirie kubanga counter guns icio nĩcio ciareire no abduction icio nĩ twagire gucihũra muno na tũgĩtiagĩrĩire. Mheshimiwa Governor, in your view, tondu thirikari ĩno ĩngĩrie na kĩranĩro maũndũ nĩ makagira tukiheo manifesto yari thaka muno tukirwo nĩ ihinda rĩa Mama Mboga na maũndũ maingĩ kĩoneki kĩorĩire ha wathire atia atiru andu aria ma especially kundu ta Rift Valley na Mount Kenya aria mamenyitete baru muno umuthi ni maraigo mataiganeire. What happened? Niki kialire kigi kana hihi ona hatiere na mubango wa mbere ni wega kuga atiriri tondu ona ni ndari group ini yo ya kwira andu ati ni gukagira anga kuri undu tutamenyete tondu kuma riria ithu ndari wa UDA na ni ndaugaga ni ndakiugaga maundu maria tugeka no ria turerwo ni munene ni uyu ngiririkana kwari nginya nyamu cietagwo county forums tugaikario thi tukorio maundu maria turenda gwika ni mariku no riu ri wacoka waroro ria gwathire ri unfortunately ni wega kuga atiriri muthamaki witu atuikete koigio terwo na nikio ngoretwo ngianirira ngamwira ungiririkana haria ndarutirie kunegena ngauga o tugithie guthurana iala tukirekanira tuguthura Karobia na tuguthura mundu wetagwo Zipora Kering twathie hauri tukiamba tukigonywo wathio State House gugituikane kwage agithiurure na riu guguthurwo Muikamba nie ngera mundu gwitweregathe ai kundu guku noguo uguo niguo twambaniriria ria muico ni twagithakire ndama itu tukiuga ithue na ithue ri tutiguthurwo na ithue twithu tugithura kanini na twarikia guthura kanini ri ni ndoigire kihiko giki ni githire na ngianirira ngiuga kihiko giki ni githire ndendaga tucoke bodi ni turanie atiri maundu maya mothe tureka na tweranire ri ni tugukinyia riu ri ungigitara maundu maria twerirwo na twirite ri ginyagia hatu tie turakinyia ginya ni turageria no tutihotete autogwiga hiyo na atiri undu munene mundu angiota kuonania ha yes twina housing projects tutie turarikia ni gwerirwo kuri na nyamu cietagwo industrial parks iria irakuo o county gutire rirarika mabarabara ni twakerirwo kwena mathire na ndui koguo anga ni twarumire makeria na toria ndirerete president gwicira kiumia githiru ni aranagira maundu maingi muno kuri uhoti uria twinaguo ta bururi tondu nginya ira no areranagira no muthi ni njue haria guthii mucemanio no akwiranira riu ni anga uria twagereire ni atiriri tugacoka riko tukamba tukarora niki kirikuo mbere ya tukiraniire indo ici nyingi muno tondu warekia kwiranira indo nyingi icoke ciagere utuagwo wa maheni so then ne wande over promising I agree ni twaugaga maundu manene ona nginya umuthi nginya ni ndigagwo twaugaga tukiumaku haya ketutithie Mheshimiwa tugucoka o thutha wa ndagika imwe ino ni mitambo ya Kameme FM ni thaigiri na ndagika 33 mathaa ukimenyithio ni bengi ya Stanbic. Hihi ni urabatara unsecured LPO financing na ni uracaria ithio bengi ya Stanbic ni maheanaga financing cia gicunje kia 80% ya thogora wa LPO no kanana ihinda ria thikũ 180 cia kuriha. Uhoro makiria andika kiugo unlock utume kuri 22208. Aya tugacokereria miario-ini na Mheshimiwa Governor Nyeri County Mheshimiwa Mutahiwa Kahigana tulio ha thirikari otogwiga ni iravunjire president iravunjire cabinet kiregero giaku ni ati gutire mundu ugucoka oro no mwe aria marahamurithirio riu ni ndirathikiririo ria Gen Z eroiga
na niĩ mbere ya maũndũ mau nĩ ngwenda kwamba kũgweta ũndũ ũmwe. Okay. Gatonye neno nĩ my faith and my belief. Njĩre mũthamaki ite citũ tondũ ndĩraiguire akĩaria atakwenda kwamba kũrehe andũ arĩa matamũsapotaga rĩ, anga nĩ akũgĩra anga national anga andũ wĩ maũndũ ta mau. Ambe aririkane gĩkĩ kĩrĩma kĩamũheire 3.5 million votes, milioni 3 na 500,000. Turarĩ na gĩtĩ kĩngĩ na kĩngĩ ite 8 thĩinĩ wa thirikari ĩno cia ministry. Twambĩrĩirie na Mercy Wanjaũ nĩ orarĩ secretary wa cabinet. Tũraĩ na mũndũ gwĩtwo Justin Muturi na maminista mau mangĩ mothe, na ite citũ mũthamaki nĩ agĩire kũmenya nĩ ite marĩrĩirie na Gachagua. Akiuga gĩtĩ kĩa ũrĩmi nĩ gitũ, akiuga gĩtĩ kĩa finance nĩ gitũ, tũkĩnengerwo gĩtĩ kĩa land, tũkĩneo gĩtĩ kĩa water, iria ciothe ũngĩririkana. Tũrauma hau tũkĩneo gĩtĩ gĩa trade kĩanetwo Moses Kuria agĩthogothania ndiũ ũrĩa gwathire, gĩkĩrutwo gĩkĩneo Rebecca Mĩano, tũkĩheo regional, tũgĩcoka tũkĩheo gĩtĩ kĩa treasury nĩ ndauga nĩ gũgĩtĩ kĩa finance, tũkĩheo lands, onayo lands yarĩ o itũ. Ite icio mũthamaki no nyende akoni athikĩrĩirie gĩtĩ kĩu ndakahutio na kĩmwe, angĩkorwo nĩ areciria kĩrĩma nĩ arakĩbatara. Nĩ tondũ ite icio twacirutire kũrĩa twarutire nĩ ũndũ wa kũmũhe kura iria twamũheire, na niĩ korwo anjũria ndaka ũhoro wa kũgĩra andũ matagwĩtĩkĩtie ũmarehe thirikari-inĩ yaku, mũthamaki ũkũgwa kĩroko, tondũ andũ acio moka kũrĩa no matinoka gũgũteithia wĩra, tondũ korwo nĩ magwĩtĩkĩtie rĩ nĩ mangĩakũrũmĩrĩire, nĩguo kana tiguo Gatonye? No rĩu tondũ matiakũrũmĩrĩire rĩ, rĩu nĩ ũrona nĩ ũkũmarehe hau, nĩ thĩna ũraerehera. Na tuge ũũ tũtingĩmũgiria tondũ nĩwe wĩna ũhoti. No ite citũ kenda kĩrĩma ithuĩ ndongoretie tũgũrĩcitaraga kĩmwe na kĩngĩ, ciaga kĩmwe akamenya na ithuĩ nĩ twaharũrũkia kura ciake kũrĩa guothe agacibatara. Na tuge ũũ angĩkorwo nĩ arenda gũthiĩ kũrehe andũ angĩ rĩ, ite icio ingĩ ciatigara 14 rĩ nĩ amagaĩre, no ndakahutia irĩkũ, ici ahutia rĩu nĩ agũkorwo harĩa haratigarĩte anga nĩ tũgũgĩkorwo twaumanwo. Na niĩ noguo ingĩmwĩra tondũ gĩkĩ nĩkĩo ici ite ti kũheo twaheirwo nĩ kũrũĩrĩra. Na rĩu ndĩ haha njoke njuge ũndũ ũmwe, na nĩ ndamwĩrire kĩndũ mĩeri 2 twathurwo, ngĩmwĩra nĩwe president wa mbere kũima Nyĩrĩ gĩtĩ kĩa cabinet secretary. Na niĩ ndĩ haha no nginya njarĩrie kaunti yakwa. Akĩnjĩra Rigathĩ nĩwe deputy president, ngĩmwĩra Kĩbakĩ arĩ president twarĩ na ite 3 cia ministers, ngĩmwĩra mũndũ wĩtagwo Uhuru arĩ president tũrarĩ na ite 2 kĩa mũciarwo na kĩa mũndũ gwĩtwo Mũtahi wa Kagwe. Ngĩmwĩra Moi arĩ president twarĩ na ite, rĩu we nĩwe wa mbere gũtũima, koguo ite ici nĩ ndĩrenda onongerere kĩmwe atware Nyĩrĩ tondũ twĩna aruti a wĩra. Ũhoro wa andũ aya gũcoka Gatonye, tondũ ndaigua ũhoro wa thirikari ya national unity ĩgĩtwo national unity. Niĩ kena national ite ici ikoragwo irĩ 22. Ũngĩcoka wongerere attorney general na wongerere Mercy Wanjaũ rĩ igayũka ta 24, county nĩ 27, I mean 47. Koguo ndangĩhingia ciothe. No athiĩ na mbere kũgaya icio ingĩ, no ici cia kĩrĩma itigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtanaheo kĩ. Tũrĩ hau mheshimiwa he andũ amwe moigaga ũhoro wa kabira igĩrĩ gũkorwo nĩcio si dominant thĩinĩ wa thirikari. Actually kaũndũ gaka gacoka gakerwo nĩ kaũndũ gatarehe maũndũ ma ũigananu ũtorĩa bũrũri ũkĩhanana na bũrũri wa ndũrĩrĩ makĩria ma 40 na kĩndũ. Na ithuĩ haha no tũroiga ũhoro wa ite cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ndũkuona hihi kaũndũ gaka kaĩ mũndũ ahurie na kwao mbere ya gwĩtwo Mũkenya ndĩ Mũgĩkũyũ na nyumĩte Nyĩrĩ, na hau ndingĩrekia. Ona mũngĩnjiguithia mũnjĩre ndĩ Mũkenya nĩ njĩtĩkagira ndĩ Mũkenya, no ndoimire kũ? Ndirĩ gĩcagi gitũ, tũtikĩambĩrĩria hau. Onao maragia atĩa na ũma ũrĩa twagĩire kũrora mũndũ gwĩtwo Gatonye nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩnegotiate na tũkĩaria tũrĩ na democracy. Democracy yugaga atĩrĩrĩ arĩa aingĩ mathe arĩa nini, na tũgaikia kura mũthenya barigici gũtarĩ mũndũ muohe moko, tũkoragwo tũgĩikia kura nĩgetha kĩ
tucindane tuoeke thirikari tuoya thirikari twike atia nao twambirie kugaira aria maturumagia gutire kindu ta kiu uma uria wiho ni atiriri twacindanaga nigetha tuoe thirika ni tuoire ka tutioire haya to ni tuoire ri ithe riu tithwe na ithu tukikae keki hahe kiri kuringana na uria twaikirie kura tondu ko ni maikirie ri ni mangira twitira ni tuyuria kiuria kiu one mangira twitira matwire ukaine twa muiguira thai oya igaka tondu muri a Kenya gutire kindu ta kiu na mangioya tungirораgira makiria koguo kurendu mangiuga mahinda maria matetagwo ordinary ni mendaga makinya ona mo matari ordinary na hihi kiundu kia Government of National Unity ni kio kingihona kakiahoreria maundu toria mahana muthenya wa muthi ndiregwa kora kararia mweshwa ndenda ukararia na ndenda ukararia ni undu wo ndirerie muthamaki atiriri muthamaki riria toni athoma akirikaniro na bishop ari guku ria gutwira ndanaigua horo wa divei njeru na mihuko ya divei mikuru new wine and nikirikano kiugaga uguo muthamaki witu ndaramenya riu ino ni new wine na ndingikirwo mihuko miko arenda gutumira the same methods iria ciana tumirwo kuhoreria bururi na kurehe andu maumaga ruguru akamarehe thirikari-ini makaria magikinya haria githurano ri makamurekia ithe toguo gugithiete kwa hindi ya Moi kuri mundu watonyire akiuga ni Canada tractor kiria njogo tugiuka gwa Kibaki nuthu mugeke ugithie tugiuka Uhuru mwana witu na hanya bede hao jetikirie njuge pole tondu ni twakararirie muthamaki witu na ndimwire pole sana ni twahitithirio ona riu turorete kuhitithio tuthure Gachagua ni urona uria ararumio ni andu aitu gutikire na thina ni twarumirwo riu ni tukumenya no ona riu muthamaki areciria mathina maria mari kuo ri magire gucubwo uria macubagwo na kurehe mundu ucio Gen Z uri uraigua handu mamwirite athondeke kiama kia 150 mari maramwira arehe ng'ania ni atige kugeria njira icio tondu itikumuteithia kiria kiriho ni atiriri tuguo tukuga cabinet ino atigirire ithue kiria kiri gitu ni atunengera angikorwo ni kuri hindi ecire akorwo turi o hamwe na ni wega kuga uguo ati akorwo turi oke turi o hamwe ni wega cabinet ite citu itikahutio uria cirari ni ndinauga andu aya macokio tondu ndikire na uhoti ucio no thiini wa itura ritu kumagia o Laikipia guthie na Ikuru guikuruka turi na andu aitu angikorwo ni andu marendwo ri na undu ungi no wega kumwira muthamaki ndugathondeke thirikari ino Gachagua tariho tondu Gachagua niwe maitho maitu ucio no were gutigeire wana ndirarigirwo aratigire Mudavadi wake tondu Mudavadi ni wa kuorotwo andu aria twathurire ni eri muthamaki na deputy wake riu ungi uratigirwo hau tutaramenya ni ati areka ri ona kiakorwa ageire gukorwa akinyete nja riu mabange thirikari marieri kwina mieri no irakirwo ya kibururi ndina kiambiriria turagitanyaga ni gukiambiriria muthenya wa ira ni urona mieri yo igiteithia hihi kuhorohia maundu toria mahana muthi ni wega tuge atiriri mundu gwitwo Gatonye murimu thondekagwo uri uriho murimu uri uratumire tukinye hane Gen Z ni ndorete point ciao 50 maundu maya turageria gwika gutire ni tuthie maundu maya 50 moigete tumere atiriri ni tweka wa mbere ni twavuta cabinet ni tweheria andu aria maratwitiagira na marari na maundu mao undu wa keri ni twoka ni twabanga cabinet njeru ni twa reduce budget ni tweheria finance bill tuthio kahora tukinyete undu nongi no tutige kwambiriria tondu no challenge iri riho ciana ici citu irauga atiriri inyue solution iria murarehe ri ni cianyu na cia rika rianyu no tiria ithu turoi ni tumathikiririe na tugerie kuga atiriri ta riu tucokerie muthamaki ngatho tondu ni arathire space na ni mararaneirie nao riu no athia mere atiriri maundu maria muretetie marari 50 no ni njikite no miario no raigua ri miario no rikiriria na mundu gwitwo ucio uma karia-ine arehe murwanyi na atuike waziri arehe mware wanyi na atuike kina niguo tumuonaga
acoke akururie andu eri atatu aingerie thirikari-ini na ni uru muno ha atwarie ma ni uru muno mundu gutongoragio ni nda yake tondu uriganagirwo ni bururi tondu riu twarie mari amwe itu tukona onda twendaga tungiagekirire tari ange makirite tondu no wiyurie niki kiratuma gukorwo gurathogothana we ni urona gugithuka kwanyu mucii itura ukonio mundu uria wageire kurumia ni Rigathi wa Gachagua Akiri tuguka hau ha Deputy President tondu gaka ni kaundu gagikoretwo keho no tareke njuri ni waiga ni wega akuruhanio for sure yes tondu presidency tukendio ro presidency ni president na Deputy President no tutina muona mena president hede no kura tagatha go kaundu ga kufunjwo cabinet hi wina ndomereri ciegie kana ari mibango-ini no yo ndari mibango-ini na umani ati rurire rumenye ndari mibango-ini onawe onaga maundu TV-ini ta ithui okay na riu ona haha ni turoigo akonda gukuruhanio ino kiroko tugakorwo turikanitie nayo na tumikane koguo ndundu njeru igithondekwo no mwaka akorwo ho nigetha riri tukiugage mundu ri nungi ungigiturorera nungi ungiturorera kiwatho ri githe towe aingire haria na tondu thirikari ino yagithondekirwo guo ri ira ni wiri mwene tuturaga tondu warora andu amwe mokire na mundu ndari ginya ndokire ginya na kura cia muka na riu ni ukire kuheo gite kia ndui uyu wakuaga na agaikio ginya thero akiruirira ri acoke atuikite maigo ya makwigiragio namo tutingitikira na ngwenda ugwira ugatonye atimia ri mangethie maternity eri ona mariri manyitaine umwe aheo koje na uri ungi aheo kagima muthenya wa kuinuka uyu ungi ndacenjanagia kana ainuka na koje kau noguo Rigathi witu kana ni muiru kana ni mweru kana ni mutugu kana ni muhenju ucio ni wewi na hau niho tukuregera okay ayange mararia githungu kiingiri merwo mati ni makwenda mecirie maita meri okay reke tutithia hanini muheshimiwa thegio no na tutaratithia kaundu kau gwetaga ite kuri andu from some quarters kundu kungi bururi-ini makoretwo makiuga ati thina uria wiho ni atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya kuhana kamarenda kunyita president migwate uguo na nĩ kaũndũ kagwetetwo nĩ hamwe nangĩ ona mũhiũria wa mũcarica ona ni ngũkĩmwĩra nĩ ngũmũgwata mĩgwate nĩ ũndũ wa kura citũ 3.5 million akwae na kũngĩ gwagĩthiĩ ndagĩthiĩ atigane na ithuĩ okay eni tũrakĩarĩrĩra kĩ okay aya angĩkorwo nĩ wendire mũhiki na mũhiki arauga niĩ tũrĩendana nawe na tũrĩthiĩ nawe wangũrĩra kĩnarĩ rĩu githĩ ti ũikare ũguo tondũ nĩwe wĩtwarire ithuĩ tũtirĩ na thĩna na nĩ wega gatonyera kĩa njugĩre haha yes rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũtige kuoywo ta atarĩ andũ marĩ na kĩene mĩaka 24 ya Moi tũtiarĩ kĩene na tutiakuire na gutigo twathire ona tano no tweterere ha ni twirane uguo no tutigutwika maigo ya ringi ati tukakararia muthamaki witu agitwira turathie gukwa muonake anga hau no angiaciretie ni na kwa turoragia tugacoka tugathie haria twathie tugatwika riu turerorerwo tata eta hoi na ni ithu aingi ruwi ruria runene ri niruo rutonyagwo ni karia kanini gatonyagwo ni ruwi ruria runene ni turikinya na no tugukinya handu tuge atiriri muthamaki ite ichi urenda kugaira andu ri ukigaya tamba ugaya andu aria kwanyu uhete wira tondu twina list yamo tondu nao andu aitu nao no abute andu aitu makabutwo mwena uyu ungi mwena uria ungi magikagirwo koguo maundu mau no turakirora okay haya tugutithia hanini na oringi ngwire horo wa KCB mobile banking ni marakunegereria ngombo na magakunegereria ngombo cia raithi no roni rwathi kwima gaka ni kaundu kega kuri we mundu wa biashara roni rwathi kwimwe thiku mugwanja no we roni rwaciumigire uguo nginyagia mwaka kuringana na mabataro maku maria winamo haha no woerwo ni rwa nginyagia ciringi milioni imwe we wendaga kaundu ati kamubango no utengere woe mbeca ucoke urute wira waku ucokie riu ningi ungikenda woe ingi gaka ni kaundu kega tondu no kwirwo ni rwa thiku 14 thiku mugwanja thiku 30 na nigetha ukiamukire ngombo ici no horo makiria wigie KCB mobile banking uraingira thiini wa KCB app na waingira hau ugathie haria ha loans ni ugutaririo thimu-ini yaku no hinye *5
*2#. Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete Na we member. ona members makarugamirwo wega na magakena JKA imesija. na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board che Gathaya Dennis karibu sana twegagare na section Goni Wathoika Leure thini wa kwegagara nio muthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citwikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860 *389#. Mwareki wa wonjoria. Kenya irahuthirire ciringi bilioni 152.69 kuriha thirĩ wa bũrũri wa China kwa ihinda rĩa mwaka umwe uria urakinyire muthia-ini wa mweri mũhĩtũku wa gatandatũ. Ciringi bilioni 101.7 nicio irarĩ marĩhi ma ngombo, nacio ciringi bilioni 52.22 arĩ ta marĩhi ma njoherera cia ngombo. Ũũ nĩ kũringana na riboti kuma rũhonge rwa kĩgĩna nĩruo Treasury ĩrĩa ningĩ yonanĩtie atĩ ĩno nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 42.14 harĩ igana gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku rĩrĩa marĩhi maya marĩ ciringi bilioni 107.42. Kenya irarĩhire ciringi bilioni 40.76 makĩria ma ũrĩa yatanyĩte kumana na kuongereka kwa njoherera cia ngombo na kũngĩ kumana na gũcambicũka gwa ciringi ya bũrũri ĩkĩringithanio na ndora. Ngombo iria nyingĩ Kenya irarĩha bũrũri wa China ciahũthĩkire na waki wa reri ya kĩrĩu, tabarĩra nene cia barabara, oro ũndũ ũmwe na cia maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu harĩ ciringi 100 iria thirikari ikoretwo ikihũthĩra thĩinĩ wa bajeti ya mĩaka 3 mĩhĩtũku, ciringi 33 ikoragwo irĩ cia gũkomba. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa kĩgĩna nĩruo Treasury, ũndũ ũrĩa wonanĩtie atĩ Kenya nĩ ĩhocagia mũno harĩ ũmathi wa ngombo nĩguo kũhota gũkinyanĩria bajeti yayo ya o mwaka. Riboti ya rũhonge rũrũ yonanĩtie kuma mwaka wa 2014 na mwaka wa 2019 kinya mwaka wa 2022 na 2023 Kenya irakombete ciringi trilioni 4.61 na uguo gũcũngĩrĩria thirĩ wa bũrũri gũkinya ciringi trilioni 14, kuonania thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomba gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa bajeti ya bũrũri. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya olegi KCB Mobile Banking marakunegereria ngombo na njĩra ya raithi na ndatarĩria ndoiga no woe nginya rũni rwa thikũ ĩmwe, thikũ mũgwanja kana thikũ 14 ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, na rũni rwa thikũ ĩmwe ũrarĩha na njoherera ya thĩ mũno gĩkĩro kĩa 1.2%. Gaka nĩ kaũndũ ga bata na kaũndũ kega kũrĩ we mũhũri wa biacara. Wewe ndaga hi handũ ũngĩguthũka nĩgetha oneo mbia otware kĩrĩa ũrendia ũrĩhwo ũcoke ũgĩcokie mbeca ciaku. Mwena ũyũ ũngĩ ũririkane nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya ikinya rĩa ku-update token mita yaku. Gaka nĩ kaũndũ karekĩka na nĩ ũrarikanio nĩ kambuni ya thitima, kambuni ya Kenya Power. Kaũndũ gaka ti kaũndũ karitũ, ũkwamũkĩra message, ĩyo message ĩgũkorwo ĩna codes igĩrĩ. Code ya mbere nĩ ya ku-reset, ĩyo ĩngĩ nĩ ya ku-update, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka ũguo gũgĩkinyĩria mweri wa kanana. Angĩkorwo ndwamũkĩrĩte ndũmĩrĩri yaku, don't worry, no kone gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na no ũkĩgũre tũtokenio na akorwo nĩ twa mbeca nini nĩgetha ũkĩonekana kũhũthio nĩ gũgĩũka. Ũririkane mweri wena na wakinya ũtarĩ ũra update nĩ kuga wahota gũkorwo na ũritũ kana thĩna wa kũgũra tokens. Tũgũtithia hanini nĩgetha njũke ngwĩre ũhoro wa Showmax. Showmax nĩ mwago wothe wa mũndũ wa family, especially we wendete live sports. Haha we nĩ ũrarũmbũywo na njĩra njega, twana tũkarũmbũywo na ibindi cia twana tũtuni, SpongeBob, Kantai, icio ciothe na ingĩ nyingĩ. Showmax gũtirĩ mũndũ oro no mũtarũmbũyĩtio. Reke tũmbe tũcokererie mĩario na Mheshimiwa Governor
na tutana TV ya nega tatu mohoroma ithatu mweshima tukuongerera ndagika nini thutha wa mohoroma ithatu nikukuria na giteo kingi tondu na tutikurikiria tu maundu no agweta kaundu ga ikoretwo gakionekana ka deputy president kuoneka kai aragirwo gitio karaikio ngirire vaine cia githirikari na andu aria magikoretwo makioneka magika uguo ona kwaria miario igitaurwo tari miario pio ihana irumi ni andu makiri hakuhi na president no tutie twaigua president yake makania niguo so ni gukiuga thina uyu wi ha mweshimwa o mauria uri ho ni ati na ni wega kugweta tuge andu aitu no makoretwo makihuthirwo ndiuka ni wirigite kuigua Kimani wa Icung'wa okirete akauga Gachagua athiaga kue tari we uheanaga muoyo ndiuka no waiguire ukaigua andu aria ni andu meciritie na ni ha ni wega kuga muthamaki na timu yake ni meciritie no matubange guku kirima na magitwethere athamaki na atongoria no matire mamenya ati ithuĩ history itu ta ruriri tutire twabangwo ithuĩ tutigwitikira kubangwo na koguo Rigathi wa Gachagua by right no mathurirwo muthenya umwe tugethura president tugethura deputy ari mumuteithia no riu ungikorwo ni ukimuigi no ireri ukaigwa kuma January nginyagio muthenya uria Rigathi arathire githaka matire maraniria tondu macemanagia barabara ri ndararekwo magie na micemanio iria magiriire ri ugacoka ukoneka nake maraheo tubeca mathiurukae guku na helicopter anganikita riu ngiuria tondu for example na ni wega kugweta to ni undu uikaine ndindi wa Nyoro araturaga thiururukaga ni wira arikitie kiharu nigetha acoke athiururuke twanegena maundu mau maeko ukona nginya andu makinyete kwagira deputy president gitio ginya andu amwe wira wao niko mandikitwo ni andu agwikaga mari haria kiria metago mabloga ma president nio marenda kubanga Rigathi wa Gachagua ati ariragwo ni junior officers Rigathi ageire gwathikira mundu umwe tu Kenya wetagwo president no gwenda ukwira ugatonye ungicamania na ngui yakwe ikuria ri na ndiramekiria ungiciria atia okay ona mwanake tari ni DPA wakwa wetagwo Mung'ora ungiuka gwakwa jigu wona ya Mung'ora ndarareka uingire nyumba ri ndukimenya ndiho thiini koguo president yonake ni arakinyete handu hau hakwenda kwagira Rigathi wa Gachagua gitio na nikio waiguire ndauga kama ni mbaya ni mbaya ndaiguire wagweta na ngiuga riu haha mwana witu ndakugerwo yo ndendaga gatemanwo twebange undu mweru Thegia wa irume ndaigua maundu make nginya budget ikukinyihio na maundu ta macio maundu mau kunyihio na kwagirwo gitio kuimagwo ndege no ngiigua nginya ngiuri riu na no wega tari wurie Aden Duale ri riu tondu ari gicagire ndege icio agiragia ni ciari cia nyina you know it is not right ndirori uguo ni tondu nake anoria kana hiyo pesa ni ya mama yako ithe ndanoria na ndamuririe uguo ngimuria ndegeri na no ni namba igiriri ndege ici ni cia bururi ugacoka ugatuika ukamugiria riu ukona kiu ni matharau na ngiuga kwagira Rigathi wa Gachagua gitio ni ithu uragira no ni gukinya reke ngwire thina uria twinaguo ni twakinyire handu tukihindiria tugwika campaign ri tukiguithia muthamaki ati ni kirima ni giake ina agetua gutikire mundu gitondu mweshimwa Uhuru ni ehera ri gitirima ni we ngeka atia no ndoe ni kugwatia gwati no ndio twigite ati no kingpin witu tio tiake mugemagia muno tukimwira ugo kirima ni giake tukamwita Karanja na ke handu hokire kuma kuri kiroto amenye aya ti andu aya ni mari ene ri riu agigitua noguo na ndikio ndamu nukuririkana hende ndori ti atiriri ndiraiguire nginya president akiuga ati niwe wereheire kirima erehete kirima oe kirima kuma naku kirima ni kurehwo arehagwo na riria na umuthi ungithie Nyeri ungithie kirima giki giothe uigue andu maugaga tiga ni undu twerirwo ni Gachagua tuthure muthuri uyu tukigia muthurire koguo ni kurari ni uma twitikie ni kurari uhoro cio akwaganira itio no riu ri tutirakimenya kana ni thina uyu mutumuku riu ni urona thiko ta ithatu makoretwo mari hamwe
actually tabo nyitire hamwe mheshimiwa tugioka ho tukwambiriria tondu nginya ndege iria ataraheagwo ni ndironire ni tuguka hau tondu amionire ndiragiciria no kone thina urakieherire uragiragia maundu makorwo me smooth kana nyitiro hau ni tuguka tutomero mohoro tuongerere ndagika 10 na gitio kingi no ririkane Showmax ni mwago wa mundu wothe wa family gutire mundu taromboetio angikorwo ni wendete mathako tariu ligi ya Ngeretha of course ni gwiko igicokereria mweri turathi mweri wa kanana ligi ino ya Ngeretha no korwo kimiona no kamukira games ciothe thiini wa Showmax thegino doko mwe na ithwe SMS ni nyingi muno iria twamukirite Jabo wa Makutano asanta Modoreto Kirakaizo Thegio Jaribeba JB thank you so much Reverend Watavitha wa kule mwana wa Naikuru Modoreto Shirwa Uhuru Market Thegio andu aingi magatwandikira ndomereri tugutithia tucokererie thutha wa mohoro ma thaa ithatu na ulirikane mundu wothe ni aromboetio thiini wa Showmax ni thenema wendete ci hau thiini wa Showmax wendete mathako live sports no kone muvira wa maguru no kone basketball si hau thiini wa Showmax ni ciana ona cio ni iromboetio wega thiini wa Showmax na njira nguhi turaiga Showmax ni mwago wa mundu wothe wa family wakinya thaa inya mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba Mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamuka. Wenu wajerire kule tuwatene cikara muno kana ite gatheru wira kana itanu no atire gathi thabari ndaihu ukinya kwambira akiambia gucanjamuka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Technical Training Institute, Journalism and Media Studies. The media world ĩcenjagia o mũthenya. Gũkũ Petans Technical tũgacenjania nayo ikinya gwa ikinya, gũtigĩrĩra mũrutwo ena crystal understanding ya the media world, agathomithio ethics, media practice, modern technology integration. Akĩrĩkia nĩ mũndũ ũremenya yuko tayari kuingia uwanja wa media. Wĩandĩkithie Kiambu Petans Plaza, Limuru, Ruiru, Thika, Githurai 45, Kayole, Naikuru. Thimũ nĩ 0707490390. Our Facebook page nĩ Petans Technical College -Peeps. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka mwingi. Mr. President, don't lie to us. Live to the oath of your office. You say there will be no abduction. Let there be no abduction. na no njuge gutikahũthĩrwo hinya mũnene wa kũruta muoyo mũndũ cokaga wĩ gũthiĩ. wewe Ruto gatuhenirie andũ ndũkahũthĩra borithi na judiciary. Ndĩraija icini ũmũthĩ matikanoge na matigakome. Koguo nĩ ngwenda kwĩra thirikari kana kũhinyĩrĩria President Ruto na thirikari yake matikahũthĩre hinya mũingĩ nĩ tondũ wa ciana ici citũ, onake na ciana Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mutumia umwe koraga ciana ciake igere mwena wa Kirinyaga na mbeũ njĩthĩ harĩa marathomera maũndũ ma ũthundũri morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ korwo na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ.
Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni ugite mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩire gũthikĩrĩrio na nĩguo mathĩna marĩa maracũngĩrĩria mĩrũrũngano yao matangĩkĩrwo. Kahiga arauga mbeũ njĩthĩ haya maiyũkĩtie ithenya rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩkĩiyũkio nĩ aciari ao ma gũtetera maũndũ marĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Oho gavana ũyũ nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere tabarĩra-inĩ ĩno ya arahũka thutha wa mohoro maya. Nĩ tũthuthurie maũndũ marĩa maroiga matarakiuga maũndũ ma ngoma, marauga maũndũ ũngĩrora na wone this is practical. Rĩrĩa maroiga mbeca itige kũiywo rĩ, na no tũrakiona ikĩiywo. Nĩ ũronire mũthenya ũngĩ mũthuri mũgima akiuga wekĩraga tha ya 1.5 million agatinĩrio ĩgoka 900 rĩ. Arera ciana icio atĩa 900 nĩkĩ na mwana ũcio agĩte fees ũrĩa ũngĩ kwao matiĩrĩgĩte kũrĩa ũngĩ ũrauga kĩratwekera kĩa 80,000 nĩ rũni ruoyagwo mĩciĩ ĩmwe. Rĩu koguo rĩ ona ithuĩ nĩ tũkinyĩte level ya kwagira arĩa matũthurĩte gĩtĩo na tukahana ta tũramatahĩkĩra nĩ kũhũna. Koguo ciana ici citũ rĩrĩa iraumĩra irageria kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ agima rĩ, either nĩ mwakũnjirwo mũtiaragia tondũ ta rĩu ũngĩgĩthikĩrĩria twarie magatonyere ndũraga tarĩ ni mũgũrũki itũra kĩrĩma gĩkĩ gĩothe no ninegenaga ngiuga mũnene harĩ maũndũ matarathiĩ wega. Nĩ ũnjiguĩte ona finance billion no ndoigĩte ndĩagĩrĩire tondũ nĩ ndamĩthuthurĩtie niĩ. Hamwe na ũguo gavana Kahiga akauga thĩna mũnene wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwĩranĩra ciĩranĩro itarakinyanĩra. Twina housing projects turarĩkia nĩ kwerirwo kũrĩ na nyamũ ciĩtagwo industrial parks iria irakwo o county gũtirĩ rĩrarĩka. Mabarabara nĩ twakĩrirwo kwĩna mathirĩ na ndũĩ, koguo anga nĩ twarũmire makĩria na torĩa ndĩrerĩte president ngwĩcira kiumia gĩthiru nĩ aranagĩra maũndũ maingĩ mũno kũrĩ ũhoti ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri tondũ nginya ira no areranagĩra na ũmũthĩ nĩ njũĩ harĩa gũthiĩ mũcemanio no akwĩranĩra. Rĩu nĩ anga ũrĩa twagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ tũgacoka riko tukamba tukarora nĩkĩ kĩrĩ kuo mbere ya tukĩranĩire indo ici nyingĩ mũno. Tondũ warĩkia kwĩranĩra indo nyingĩ icoke ciagere ũtuagwo wa maheni. So thĩna nĩ wale overpromising. I agree. Nĩ twaugaga maũndũ manene ona nginya ũmũthĩ nginya niĩ ndigagwo twaugaga tukiuma ku. Ndereti eno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa mohoro. Tũkĩhũgũkĩra mohoro mangĩ nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ oro ũndũ ũmwe na aikari ya itũra rĩa Kĩanda kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kũraga ciana ciake 2 na njĩra ya gũcikia irima-inĩ rĩa maĩ. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ aratabanirie gĩko gĩkĩ gĩa kũraga twana tũtũ twa tũhĩ, kamwe karĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 4 na kau kangĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 thutha wa kũhĩngĩcana na mũthuri wake. Ũhoro makĩria ugĩte mũtumia ũyũ arathire thukuru kũrĩa kamwana kau gakũrũ karathomagĩra na arahenia mũrutani atĩ mathiĩ mathiko na aracoka gũikia ciana ici irima-inĩ rĩu rĩrĩ na maĩ rĩrĩa rĩatiganĩirio thutha wa kwenjwo mũthanga. Rĩu mũtumia ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi etereire kũhingũrĩrwo thitango. Orĩrĩ mbeũ njĩthĩ marathigĩrĩria gũkorwo makiroka mĩrũrũngano-inĩ yao mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmwe wa atongoria nene ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Martha Karua nĩ akinyĩrĩirie kũregana na bata wa gũtabanio gwa kĩgomano kĩa mĩario ya kĩbũrũri. Karua arauga thirikari ĩrabatara gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire ma kũhingia maũndũ marĩa andũ marenda, na ũguo akagĩra kĩene bata wa kĩgomano kĩu. Nakĩo kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki rĩu maroria mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩtiganĩria mĩrũrũngano na mahĩmbĩrie mĩario nĩguo kũgĩe na ndereti ĩrĩ na kĩguni harĩ bũrũri. Oroho ningĩ athikabu aya marenda mũtongoria wa bũrũri amũre ndundu ya amĩnĩsta matarĩ na maroro ndundu-inĩ yake ya amĩnĩsta. We emphasize the need to consider integrity among other values in the new appointments as stipulated in our constitution. We also ask the President to reconsider appointments in all other critical public appointments. The new appointments should inspire hope and a fresh start. We are appalled by the shameless amassing of wealth by siphoning taxpayer hard-earned money. Some of the public servants have brought dishonor to their officers and Kenyans in general.
Arutwo arĩa mathomagira kothi cia ũthundũri nĩ morĩtie thirikari mahe mĩeke ya kuonjorithia indo iria marathundũra ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio na mwandĩki witũ Rose Mwangi. Arutwo acio kuma university-inĩ wa Zitech marauga marĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthondeka indo makĩria iria ingĩkũria ũtonga wa bũrũri na oho gũkorwo magĩthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũngĩkinyanĩra thirikari no ikorwo ikĩiyũkia indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Hizi vinywaji zinatengenezwa katika hoteli za 5 star na 4 star, sometimes kwa 3 star. Kwa hivyo tumeweza kupata hiyo skill ya kutengeneza hizi drinks. Government inaweza tupea opportunity ya kuanzisha biashara zetu. Sisi at the moment sisi tukapewa opportunity kama hii ya kuuza hizi vitu to the public na kumeka own income. Tunaweza toka kwa street tuache kustruggle so much. The ingredients tunatumia hapa most zimetoka nje na zingine zinatengenezwa hapa, so tunashanga kwa nini haziwezi tunuliwa hapa Kenya na ziko instead of buying outside the country. Arutwo aya arĩa makoragwo magĩterefwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthundũri university-inĩ no Professor Gitau Kamau nĩ marĩkĩtie gũthondeka ngari mũthemba wa tuk-tuk na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ 3 kana kilo 300 ĩkĩhũthĩra hinya wa thitima, ĩndĩ makahoya thirikari kũmeheaga mĩeke ya kũrĩa mangĩonjorithĩria taranda icio kumana na ngarama nene ya thitima. Na nĩ ũndũ ũcio tũgoka na tuk-tuk ĩno mũrona haha ũguo nĩ ya thitima, na tuk-tuk ĩno ĩrĩ ya thitima ĩno ũhoti wa gũkua andũ kuma andũ 3 no ikue ũritũ wa kĩndũ kilo 300. No tũhoe rĩrĩa tũgũtuĩka agũthiĩ gwaka ngari ta ici tũheo andũ tũngĩakĩra thĩinĩ wa special economic zone, andũ tũngĩhota ku access services cia thitima na bei njega, ona ningĩ ku access services cia support iria ciheanagwo na mũno makĩria maybe boarded warehouse ni itha tweherie ũhoro wa magoti manene. Kameme kau ka mũingĩ kuma university-inĩ wa Zitech, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Riboti ya Rose wa Mwangi nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 3. Mohoro mangĩ no wona ciehanda thaa 4. Nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme, njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩnatũkanũrwo igatĩtũka tiga gũtuĩka ngoma haya wani ni saitani ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ ngiri 3 operation okorwo cikia 3 Uteti wonjoria Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara kinya thaa 4. Hey guys, mwĩkũ nĩngĩra studio andũ daddy wa bodo ndĩmũkora Gatonye wa Mbogwa Men na Mutheki Agei. Don't miss out. Okay, nĩtwacokereria no nĩ mĩtambo ya Kameme FM na tũrorete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria twina kindu ndagika ta 10 uguo turekereria na mheshimiwa governor. Actually ne thengio muno mheshimiwa governor kwenda tuongerera ndagika 10 nigetha tutigatigie tu maundu tuigana na andu aitu mangienda kuigua ukigweta na tugitithia twaria uhoro wa gitio kiria kironekanagia kana kaundu gakoretwo gakioneka ene kaundu gakoretwo gakioneka ka deputy president kuoneka akihuthio akiumwo gitio. Then suddenly kaundu karoneka ningi kakambia gucenjia ona ndege ĩrĩa kũratuĩkaga nginya hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ njiguaga anga nĩ ndege yagire no rĩu nĩ ndĩramĩonire mwena wa Naikuru. Kĩũria kĩrĩa andũ mareyũria nĩ arĩa meherete mararĩ thĩna kana hihi nĩ tondũ maũndũ nĩ mahiũhire deputy president agakĩenda gũgĩtumberio kidogo acoke akifacanio baadaye. Jetekeria ngwire njoke o ikinya rimwe thutha nigetha nguririkanie na ndirikanie muthikiriria ati mundu gwitwo deputy president aturite ari mugiteri wa thirikari ino nginyagia riria ambiriirie kwagirwo gitio. Ngiririkana kuri hindi muthamaki athiete Githumo na akiuga ati kwaririria shareholding ni primitive. Yes.
no nyende gukwira ati shareholding ya ne ndeto ciaritio makaraniria na makerana au kafere of course akirigwo tugaga hindi ya campaign ati thirikari ino ni ya shareholding nona akiamba kimwamba mutharabaine na ngimwira muthamaki ndunauga wega na ndireciria ucio ni uteti akoti uteti ukocokere kirima ndeto icio igikinya hau undu wa keri muheshimiwa Rigathi makerana na muthamaki atiriri mbeca cia kindu gitagwo cia counties itikuheanwo na muheshimiwa Rigathi ari Mombatha akiuga agitwira ithuĩ turi magavana ati mbeca gutire ona twenda kumuruta mubuto yarikana kau muthamaki agicoka akiuga mbeca nitukuheo no urona embarrassment ewiria yari systematic agithie ngi akimwira riu mundu gwitwo muheshimiwa Raila ndakaingira State House mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiamba mitego na agitwira ni amba mitego no nyende gukwira ati nginya umuthi ndari amenya guria mundu ucio atonyeirio riria akionirio no wana riu maundu mau riu ni gwakinya gutuike riu nao andu angi na ne ogwenda ukiuga acio riu marakigiragia ndege ndetagwo micamanio maundu mau ima koguo na nirio nginya gugikinya ati ni athire githaka kiumia kigima na akiumira ngikiuga riu akone gagutema no geke ate koguo gitio kiu ni gikoretwo gitari kuo thutha wa riu kaundu tuonete thiku ithatu thiku ithatu twakiona riu ni marari kuria gugwitwo Kuresoi I mean guthi kuhanda miti marauma ko tiga Kuresoi mambiriirie Elgeyo Marakwet magithi makihanda miti maracoka marathie Ndogino riu ira marari na Ikuru tugagiciria riu ngwiciria no njira irakigeria gwethwo no rimwe ngwiciria no njira irageria gwethwo macokane kana magie na uhoro ucio wa gutwarana na no rege no turore tuone bururi ndwire utimo ikaru mwega ithuwe ne twirete nie ne njugite na ngera muthamaki bururi uyu aba wethe deputy waku muikarethi ona riu no ngucokera toguo ngugite baraza eno ya mawaziri mairathie kubangwo maundu maya murenda gwika thirikari ino no president Ruto kule hindi eregete kuga ari Naivasha hii serikali sitaki kusikia mtu akisema ni yetu ni yangu ni ya William Ruto riu thirikari ino ni ya William Ruto no ni yao mari na mundu uriku magithie guthondeka baraza la mawaziri mathondeke maikaire hamwe maundu maya mekwo uria magiriire na gutige kuoneka uguo kurathie tondu as long as netrona Rigathi witu ti mukenu ona ithuĩ tutirekena na ithuĩ tutire tonya ni wega kugweta o andu aria maumite kirima marahuthirwo na ni ngwenda kugweta hanjuge undu umwe gatonyera ni ngwenda undu unyite na hinya mheshimiwa Rigathi ararwite na njohi completely no witikia ati kuri minister umite kirima uraheanire marua 13 magucokia njohi iria cia second generation na twina marua mau iganda ni uronire ati ihingurwo ciana cito ninge ikue no ri ureka uguo ni waziri wa kumako kirima ithe ti kuga agatutire cirania wega riu andu tacio nio magicokete magathi magithogothania Rigathi maundu ni magwikwo na kou andu amwe ni ukuona riu ta majority leader wa bunge akwenyitira Rigathi njohero niki ngekuhe example egi thiini wa budget iria chairman akoragwo ari mundu gwetwo mheshimiwa Ndindi Nyoro program ikoragwo kwa deputy president yetagwo coffee revitalization program yekirirwo milioni 4 peke yake milioni cigana 4 program ya kahua na niwe kahua uria kare kaingi nie personally ngitumira muthamaki ngimutumira message ngimwira nyamuno ni ndamirora na haha maya ni mahitia muno akinjira he budget eno ria ngandikinyete kwa ngaki no ni ndiretha ingi 6.9 cia kuriha mathire no riu andu tacio nio marakirehe wakirora mundu ni uramenya kuri onda nginya turaririria bururi uyu ngumo ni iragwo ati kuri andu matagikirite 5 na no marenda gwatha deputy president ndugukira gundu ni ukuigua ukaigua ati kuri andu matagire no magikaire uguo ugathi ugakora nginya andu ari ari mathiurukiirie munene nio makwenda kumuikaikia undu ucio tutingiwitikira riu kwa uguo ni turona ta kuragia na some sense ya kwambiria gukuhaniriria
na tutirenda nie in my mind ndirenda kwira atiriri urugari umwakia ne Gen Z ri ngwiciria niguo rarehe riu andu mambe macokane ndui bara ya muci ya muherege ngioka ya muci ni amba gutigwo ngwiciria hau niho turi no tuge o twire muheshimiwa Rigathi wa Gachagua muheshimiwa Rigathi wa Gachagua turenda gukwira o wimenyerere tondu rimwe ng'ombe akienda guthinjwo ri ni amba kunurio ndu no yaga kuga riu akorwo ari macho na ikarage na ndiramwira nginya ndege icio ri ni ndamwirire publicly na Nyeri ngimwira munene ndege icio ro no kigirio ri tigana nacio ona riu tutire na bara nake no turakimwira atiriri mundu ni aikara ehugite tondu bururi tutirakibona uguo rathie riu maundu ma ni maingihire muno na ni wega gukiuga you must take personal responsibility for your own security. Okay. Yeah. Dira turekie na ndeto ya Mount Kenya Unity. Tondu gaka ni kaundu gakwetu gakiariririo. Na Deputy President ni agikwetu giatindika, of course, na atongoria aikiro tofauti ni makoretwo magiatindika. Ndeto kigayukanite muno hindi ya ithurano cia 2022. Adoma makoiga tutige gutinda tukira horo wa unity, a Kenya ni united, andu aria matari united ni atongoria. Your view? My view is this. Na dio kani we muthuri wetagwo Reverend Maina wa OTC. Ntwe nake ni turabanga mahoya mweri wa August. Thiini wa Nyeri County no magakorwo manyitite kirima giothe. Na tugakorwo tugiuka kuhoya kurekerwo. Na tugakorwo tukiuga ni twatihanirie muno ni undu wote ti urari kuotari na njira na tuli kirima na tuli ruriri ni tukwenda tucokane na ndirenda kuga haha. We are not apologizing to anybody ni gucokaniria kirima na tutire mundu tukuhoya rutha ona mwero ni ukabila ona twerwo ni ukabila wacha iwe ukabila but the question is riria ithue twacemania no rio gwetagwo ukabila Musalia Mudavadi arathire na haha mena Wetangula mareta andu othe kuma Bungoma Vihiga na Kakamega marathie ma MCA na andu gutire mundu raririe kosti macemania Raila Odinga athia atwara andu ake iyo si ukabila ithue no ithue kabila ni ndetekera atiriri ni tukagia mahoya mau na nituguthi na mbere gucokanira nigetha tarurire gatonya tumenye niwe kuri hindi o nawe wekiritwo ruri no ri ongi agekirwo no nginya tugie no horo cio wa kumenya atiriri ni twathire kuhita aya makihita mwena uyu na aya makihita mwena uriku ni twaki aria monire ri ni mete aria matonire ona mundu akorera guturi arume toturi a nyumba ke no nyumba no nginya icokanirire na tore ajugire muthamaki witu ori gitumwire aikontu akuhiteirie muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta niye negwenda kuga uguo gwathire tutikanareke gucoko gukinye ni njui muthamaki ni athire na ruo ruingi na maruru aturekere na arekere kirima na nikio mweri wa August tutituramenya date kana 23 ka 24 okuria Nyeri ni na turenda twite andu othe kuma kirima tuhoe tucokanirire mauga ni ukabira ri tuhoyaga na Gikuyu. Okay. Ne invitation ne moneanete kwi former president. Ne tukumeka. Okay. Ne the trap plan. Na nikio dagweta Maina wa OTC, Reverend Maina wa OTC, twina Bishop Wanjo hikuma kuria Nyeri na clergy aria angi nitukumacokaniriria nigetha tuhote guthondeka na mahoya mauti magi uteti na gutire politics ikario ni atungate athinjiri Ngai moke tucokanirire from all over tuhoe tuohanire na turekanire. Okay. He ndiraiguite kayo gukinya handu ukana kayo gerira tondu ndenda udaurire tondu hendu urakinyite handu ukoiga ona ndioye twakinyire ha ati tugikinya ni ati nginya andu nimekomena na kiuga nginya Raila Odinga ona yes niko kinyite handu mukaigwa mundu uria watwiraga Raila Odinga ni muru etagwo President William Samoei Ruto na riu mararia nake koguo ngiuria atiriri ona ndamuririe riu Raila ri twakoimeire kura ki angikorwo uria watwirite we uri muru niwe riu muraria nake ri githio na ithu twagukirigwo nikio ndoragia kiuria kiu na ngiuga atiriri
ginyagia hau riu tukinyete ri rurire rwitu ne ruronekire gutire mundu ritangethura angikorwo ni tugethurite President William Ruto na ti witu tutituainwo tutire rurira tikuga na Raila angigituka wega onake no tukimuthure kana onongi nigetha andu riu matige gutura akwiragwo mugikuyu ndangethura mundu ungi rĩu ithuĩ tũtirĩ tũrathiĩ thoko no tũngĩthiĩ ta tũkũhuta hutio rĩ nĩ tũgwĩthamba na twĩhake maguta tũcoke kĩguai inaitwa kurudi soko tũkĩrĩkia 2027 nĩ tondũ ndĩkĩrĩ kũraya nĩ ĩragĩkinya rĩ agĩkũhetwo mahĩtia hihi nĩ gũgĩkorwo na kanya ga gwĩthondeka andũ aba maroiga tũtikanathiĩ tũtarĩ kĩama gitũ ona ndira support uguo kirima nakio ni kibangio nakio tondu riri let me give you an example yes kuri kiama gitagwo pa kiaukire na mundu witagwo governor Kingi ndari nginya naone riu ari giteini ta murore mutu agiuka na kingi gitagwo chapu tugethie vihiga magiuka na kiao ithuĩ twathire ũguo na gwĩhokeku na nĩ mahaha no twĩrererie mũheshimu wa Gachagua tondu nĩwe waugire arĩa angĩ othe magĩcaina we ndacainire nĩ kwĩhokana rĩu ithuĩ tuge atĩrĩrĩ ciama nĩ nyingĩ either ona no tuoe udeo tukiuga nĩ yatuĩka itũ kana tuoe kĩngĩ kana twambĩrĩrie kĩngĩ. It is a constitutionally guaranteed freedom ya gwethu no takiama ri takirima ri uguo tuona ri na nio matuonia ri yati riu no mokire kiroko kemo mauga ithuĩ nĩ matuikia nja ngona nĩ tũngĩciria rĩngĩ nĩ twagĩrĩire tũcokanĩrĩre ndundu na twĩbange kaũndũ kaũndũ karĩa kagwetirwo ka running mate gũkorwo arĩ mũtumia 2027 karĩ ũrũgweto kana hihi nĩ mwakoire seriously ithuĩ nĩ twakoire seriously nĩ twakoire seriously ithuĩ na tukiuga Rigathi nĩ tukamuha gĩtambaya kĩa guild kana kĩa Mothers Council na tukimera oguo akorwo marenda oguo githe tiguo marenda tukamuha kiu tukinya mwejibwa thank you muno asante tugeithanirie kũrĩa Nyeri County thank you muno rekugeithania Ngai amũrathime na gatonye thank you muno ona bishop askofu na to congratulate askofu na nĩ arathiĩ wega na a spread gospel ya compassion nĩ wega kũmwĩra as a believer kĩrĩkanĩro ndiona handũ kĩandĩkĩte tũgũre ngari no nĩ kĩaragia ũhoro wa widows and orphans. Okay. God bless you. Asante sana. Very well. Thank you. Haya, tuginya hau thank you muno ni undu wa ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ muno iria twamũkĩrĩte na ũririkane nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya ikinya rĩa co-update token mita yaku gaka nĩ kaũndũ arĩkanĩre kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ ũkwamũkĩra message